Arĩmi a mũcere a Mwea gũteta nĩ kwaga thoko. Mwĩrĩ wa mũndũ ũtoĩkaine kuoneka ũtetwo kũũria Nyĩrĩ. Ngari ya gũkua maguta gwakana ceceni-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Meru. No mũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra SACCO. Nĩ wega mũno, ĩno nĩ ceceni hũrani ya Inoro TV na ndĩrehoka mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka nĩ wa 2015 gũkinya tũgĩkinyĩte mũthenya waku nĩ ũkoretwo ũgĩgũtereba wega ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũkũria bũrũri witũ wa Kenya. Ũũ nĩguo mũtambũrũko wa mohoro marĩa tũkũharĩirie o ũrĩa maratũkinyĩra gũkinya mathaa maya ma mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tukianjia na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea marĩ na hathara thutha wao kũgetha mũcere mũingĩ na thutha ũcio gũcoka kwaga thoko ya kwendia mũcere ũcio. Maugĩte hau kabere marendagia kiro ya mũcere ciringi 60, na rĩu thogora ũcio nĩ ũikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage gũkorwo makĩona umithio kumana na ũrĩmi ũcio wa mũcere. Rĩu marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na thoko ya kwendia mũcere ũcio. Mũcere nĩguo irio iria irĩagwo mũno nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa mbembe na mũhĩa. Gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa mũcere ũrĩa ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ ũkũragio na njĩra ya gũitĩrĩrio maĩ, na ũrĩa mũingĩ ũkũragio mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũcere nĩ ũkoretwo na umithio kũrĩ arĩmi, no rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Mũcere ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ no ndũrĩ na gwa kwendio. Tũrarigwo atĩrĩ, karĩ mĩcere atonyire mingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa bũrũri, na twete gũtĩ mũcere gũcoka gũtonya kuma nja nĩ mekũbinga. Nginya rĩu ũgakoraga atĩ ona ũkĩenda kwendia mũcere waku nĩgetha ũtware mwana cukuru ndũngĩona gwa gũtwara, atĩ no ũthire gũkomba mathirĩ na una mũcere nyũmba ũkarigwo ũrarĩma ndũĩ. Arĩmi a mũcere mwena ũyũ wa Mwea nĩ moigĩte atĩ nĩ makoretwo makĩheo mwĩhoko nĩ atongoria ao igũrũ rĩa wendia wa mũcere, no matihingagia kĩrĩko kĩao. Aingĩ rĩ, tondũ mahinda marĩa twamathuraga nĩ marĩ matwĩrĩire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mekũthondeka mbei cia irio, na nginya rĩrĩa mararĩrĩria ũhoro wa mbembe na irio iria cingĩ tũtigũta matonyaga mũno ũhoro wa mũcere. Nĩ wigua ĩ ũguo akorwo nĩ mbei ya mũcere tũthondekwe nĩgetha mũrĩmi rĩ agĩtwara kamwe gwa society nako karĩa atige nyũmba ĩgakamũteithia ciana citũ ibote gũthoma. Mbere tũrendagia 7,000 na kuma 6,500 kwambata, no kahinda-inĩ ta gaka mũcere ũruma ciringi 40 per kilo, na tũtianjĩtie kũgetha biũ, meaning ona twagetha biũ mũcere nĩ ũkũthiĩ na mbere na kũgwa, na arĩmi rĩngĩ nginya ngorwo nĩ ũtwari wa ciana thukuru nĩ ũkorwo na thĩna na mahũthĩro maitũ. Arĩmi acio moigĩte thoko ya mũcere mwaka ũyũ nĩ ĩhotomete mũno, na rĩu marenda thirikari nene ĩmateithĩrĩrie tondũ atongoria arĩa mamakuhĩrĩirie matiramaririkana. Ningĩ no njũrie thirikari onao matũgerie, toguo mũcere wa nanja ũkaga onaguo witũ tũhotage kũũtwara nanja nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tũrahota gũcindana. Korwo thirikari no ĩtwethere kũndũ gwa kwendia kana ĩtũme andũ ta Cirium Bondi na institution cia thirikari iria ina mbeca ngoro nĩ kũ maugũre magũre on behalf ya arĩmi, arĩmi no mateithĩke. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩ ũrehaga ũboco kũrĩ andũ aingĩ na mbeca kũrĩ thirikari thutha wa kwendia indo ngũrani cia ũrĩmi mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, hena ũhoro wĩ haha wa kĩeha mũno makĩria nĩ atĩ aikari a Ndurutu kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni maraikara na hahũ thutha wa mwĩrĩ ũrĩa erĩkana nĩ wa mũndũrũme kuoneka ũkĩbutha. Mũtwe wa mwĩrĩ ũcio ũronekanire ũcunjurĩte mũtĩ-inĩ na kũroneka tarĩ gũitwo araitirwo. Matigari ma mwĩrĩ ũcio marĩa makũbuthĩte nginyagia kwaga gũtambũrĩkana monirwo nĩ arangĩri arĩa marangagĩra mũgũnda ũcio wa Muhasibu Investment kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana mũndũ ũcio nĩ aratamburangĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kuona ciĩga imwe ciuma haraya na harĩa kĩongo kiuma. Ciĩko ici cia andũ kũragwo na gũteo gĩthaka-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ cingĩhĩte gũkũ makĩria ma andũ 7 kuonekana matetwo ithaka-inĩ cia Shaka, Muiga na arĩa angĩ gũtunywo ngari na gũikio ndemu. Rĩrĩa tuokire kũmenya ũndũ ũyũ nĩ thigari citũ iria cigĩtwo gũkũ nĩ Muhasibu, nĩcio cirĩ thĩinĩ wa gũthiũrũrũka gũkũ patrol yao, Maragĩire na ũndũ wa mũthenya wa ira maraigua mũrukĩ magĩthiũrũrũka gũkũ, na rĩrĩa marathiũrũrũkaga gwetha harĩa mũrukĩ ũrauma nĩrĩo marakorire nĩ mũndũ wokire agĩkuĩra hau na akĩbutha. Niĩ nĩ njikarĩte gũkũ kwa ihinda inene, maũndũ nĩ mokaga gũkũ ũguo, andũ makarutwo na kũu ũguo makarehwo gũkũ. Rĩu ndũngĩmenya kana nĩ gũkũ kana ti gũkũ tondũ ũmaramari nĩ waingĩhire mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ atĩ mũndũ onona mathĩna, tondũ ndũngĩmenya gũkũ kana nĩ kũnyitwo kana nĩ kwĩita. Niĩ no njugire ta mũndũ mũhonoku, mũndũ akehoka Ngai na akahoya mũno makĩria. Kũrũmĩrĩra wĩkinaĩ na ũmaramari ũyũ, rĩu aikari a kaunti ĩno ya Nyĩrĩ nĩ maugĩte ciĩko ici nĩ cirahotomia wonjoria tondũ marahinga mawĩra tene nĩ gwĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ mĩkora. Rĩrĩa insecurity ĩrĩ so high, noguo investors kana ona andũ angĩ marakorwo magũkorwo makĩũrĩra taũni ĩno. No twende mũno issue ya security ĩrorwo mũno tondũ gũtingĩgĩtuĩka o andũ moragwo kũrĩa kũngĩ makarehwo gũkũ. It means angĩkorwo nĩ maroragwo kũndũ kũngĩ makarehwo gũkũ, gũkũ nĩ kwĩna loophole ĩtarathondekwo handũ. Ona andũ aingĩ nĩ manjĩtie kũra mawĩra makahingagwo tene, mũndũ ndangĩikara wĩra-inĩ mathaa maingĩ tondũ nĩ ũretigĩra ndũgakorwo ona ũtarĩ kana ũrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa insecurity kĩingĩhĩte gũkũ kaunti ĩno itũ ya Nyĩrĩ. Mũrangĩri wa ũrĩa warĩ PPO John Bijiwe akorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũrĩa wanjĩtie gũbutha ũgateo gĩthaka-inĩ gĩa Shaka mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku. Ũgitĩri ũkĩrĩ rungu rwa thirikari nene kana nĩyo national government thĩinĩ wa ũgitĩri nĩ ũnyitanĩri wa mũingĩ ũkĩrĩ wothe na tũgũkĩhoka aikari acio a Nyeri nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ mwena wa Karau kũrĩa Laikipia nĩ atĩ atumia erĩ kuma mwena wa Karau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na maikĩtio ngono magĩkuruhanio na maũndũ makoniĩ ũrogi. Atumia acio maratuĩka maranyitirwo na nyoka igĩrĩ hamwe na mahĩndĩ ma nguo iria maratwarĩirie tata wao ũrĩa kũrerĩkana nĩ makoretwo na ngucanio igũrũ rĩa mũgũnda. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Maina wa Wairegi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ici nĩcio nyoka iria ciraigĩtwo nja ha mũtumia ũmwe mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩrĩ narĩo ti ihiga, nĩ ihĩndĩ rĩa nguo rĩrĩa rĩraiganĩirwo hamwe na nyoka icio thĩinĩ wa kamũhuko gaka. Mũnene wa borithi wa Karau Wilson Kosgei aroiga harĩa nyoka icio nguo iraigĩtwo nĩ ha mũtumia ũmwe ũrĩa ũkoretwo na ngucanio cia mũgũnda na andũ angĩ. Hii mzigo sasa ni ya kushangaza, ni ya hawa wasichana wawili kufanyia shangazi wao hivyo, probably wanatuma message fulani. Na to nyoka na mahĩndĩ ekwĩrwo ũcio maraigĩte, ningĩ maraigĩte ndũmĩrĩri ĩno ya gwĩkĩra mũtumia ũcio heho. Kosgei augĩte ekwĩrwo acio nĩ mekuoerwo makinya thutha wa ũthuthuria kũrĩka. We have investigated and we are arraigning them before court for the offense preferred against them. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi. Tũgĩtigana ũhoro ũcio wa kũmakania kana wa magegania ũrakorwo ũkĩhanĩka kũrĩa kaunti kana mwena wa Nyandarua gũkũ bũrũri-inĩ, tũkamba tũkorwo tũgĩikĩria hanini no tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. No ririkane tũkĩanjĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria kũhĩtũkĩra SACCO. Nĩ gũkoragwo na mathĩna ngũrani na mathĩna macio hihi rĩmwe nĩ matũmaga nginya andũ makorwo magĩte mĩoyo yao. Macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria o thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ wa mohoro, no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie hanini nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ haraya. Nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Atongoria a arutani mwena wa Nyeri nĩ morĩtie mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Mudzo Nzili hamwe na mwandĩki Wilson Sossion makorwo makĩruta wĩra marĩ hamwe nĩguo arutani magunĩke. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa Sossion kuga ndaramenyaga kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ga thirikari hamwe na kĩama gĩa gũtetera arutani nĩkĩo KNUT. Atongoria acio nĩ maugĩte ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha arutani mĩcara nĩ rĩega tondũ nĩ marakorirwo magĩthĩnĩka kwa ihinda iraya. Ũhoro wa mĩcara wa gĩcunjĩ kĩa 50 nginya 60 no tondũ igoti nĩ rĩakiugire ũguo tũgakiuga atĩ ũguo kũragĩtuĩkire tũcaini ũiguanĩri ũngĩ wĩtagwo CBA ũgĩkwo na ihenya, tiga nĩ atĩ ona ithuĩ no tũrakĩũria Ũgũcainwo atĩ angĩkorwo ũcio ũngĩ nĩ wacainirwo na ndũnakinya kũhinga. Kĩrĩa tũngĩũria head office itũ, chairman na secretary general, nĩ ũhoro ũcio wa kũruta wĩra me hamwe nĩguo tuone atĩ mwarimũ wa Kenya nĩ arĩgĩikara wega ta ũrĩa wendo witũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩtie gũthondeka thibitarĩ ya mũigana wa ciringi milioni 200. Thibitarĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo thĩinĩ wa sub county ya Lari na ĩgũkorwo ĩrĩ na makĩria ma itanda 200 hamwe na nginya theatre. Muoroto wayo nĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kiambu. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũbango ũcio, gavana wa kaunti ĩyo nĩwe William Kabogo nĩaugĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kũrehe ũtungata hakuhĩ na aikari a kaunti ĩyo ya Kiambu. Gĩtũmi gĩa gwaka nyamũ ĩno tũrakire narua haha nĩ ya kweheria ciana na atumia gũtukana na andũ mena mĩrimũ ya mĩthemba ya TB na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ciana nĩ irwaragĩra thibitarĩ cietereire kuona ndagĩtarĩ, na nĩ gĩkeno kuona atĩ wĩra ũcio nĩ ũrathirire, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka mathibitarĩ na tũmũrie inyuĩ ta raia. Mũndũ oka thibitarĩ erwo ĩheo karatathi gaka, thiĩ haha ha maiko nduka-inĩ fulani ũgũre ndawa hau, ũmenye icio nĩ ndawa cia thirikari ciyĩtwo igatwarwo kũu matuka-inĩ kwenderio matuka-inĩ. Tũgĩtigana ũhoro ũcio wĩgiĩ motungata ma ũrigitani, tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini rĩu tũgĩcokereria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ, tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro mangĩ ngũrani nginya mohoro ma mathako twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. No makĩria ũguo nĩ tũgũkorwo na ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkwĩre tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria kũhĩtũkĩra sacco ngũrani iria irĩ mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũikare na ithuĩ, tũracokeria kahinda gatarĩ coho. Nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro mathaa maya ma mĩaraho. Tũgũkorwo tũgĩteta igũrũ rĩgiĩ mĩgũnda, mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda. Nĩ thĩna ũkoretwo kuo kuma rĩrĩa tuonire wĩyathi tũrĩ ta bũrũri kũrĩ mwaka wa 1963 gũkinya haha tũrĩ mwaka wa 2015. Nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩgwetwo mĩena yothe, nyũmba-inĩ cia mohoro, kũrĩa bunge, nĩ ateti, mathukuru-inĩ na nginya makanitha-inĩ kũndũ ngũrani. Nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũkĩgeria hihi gwetha kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũyũ ũkoretwo kuo wa mĩgũnda. Na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ egwĩtwo Samuel Mũrĩithi, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Angaza Real Estate. Nĩ egũkorwo agĩtũhe mĩtaratara ngũrani ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtũkĩra nĩgetha wĩgwatĩre gacunjĩ gaku ka mũgũnda. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi nĩ gũtũcerera gũkũ ceceni ya Inooro TV. Good. Thank you mũno bwana Mũcoki. Na nĩ tũkenete mũno nĩ Inooro TV kwanza twĩna kũrĩa macinani, ngwĩciria haha tũgũtwarana wega mũno. Hau nĩ sawa. Thank you Tũgũgĩthiĩ mũno. na mbere na wĩra ũcio mwega kabisa. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere mbere ya tũkinyĩte igũrũ rĩa mathĩna ma ũhoro wĩgiĩ ũgũri na nginya wendia wa mĩgũnda rĩ, mũtaratara wa kũgũra mũgũnda nĩ ũrĩkũ? Ingĩenda kũgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ngwanjia nakũ? Reke njuge ũrĩ mũndũ ta individual rĩ, ũthiaga ũkona mũgũnda handũ ũrenda, ũgakenio nĩguo, na no njuge no hakorwo hena neighbors, ũkamarĩria, ũkaigua handũ hau hakorwo hahana atĩa, kwarĩte kurĩte, hagagũkenia. Hagũkenia rĩ, no korwo hihi nĩ ũĩ mwene kana ũkorĩrĩria mwene, kana hihi gũkĩra andũ metagwo broker magakuonania na mwene. Wona mwene rĩ, mũgagĩikara thĩ nake, agakwĩra mũgũnda nĩguo nĩguo ũcio nĩ wawona na nĩ wakwa, na ũkakiuga no wende kũgũra. Na hihi hau rĩ, no mũikare thĩ na mwarangie mũiguane nginya thogora. Ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũ verify mũgũnda ũyũ kana nĩ waku, koguo agakũhe copy yake ya title na copy ya kĩbandĩ, ũgathiĩ nacio kũrĩa kwa land registry kũrĩa mũgũnda ũcio ũregistertwo. Ũgagĩthiĩ okorwo nĩ gũkũ Nairobi, registry nĩ ya Nairobi kũrĩa The House, ũgeka kĩndũ gĩtagwo search, official search, ĩrĩhagwo 500. Official search ĩno rĩ, ĩkuonagia mũgũnda ũyũ nĩ wa mũcoki na ndũrĩ na indo ihĩngĩca ciĩnaguo, tondũ mũgũnda ũyũ korwo nĩ woete rũni na bengi rĩ, nĩ ũkwandĩkwo hau. Ũngĩkorwo hihi mũtumia waku nĩ ekĩrĩte caution rĩ, nĩ ĩkwandĩkwo hau. Koguo search ĩrĩa rĩ, nĩ official document ĩkuonagia atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ, nĩ mwega, nĩ clean kana ti mwega, wĩna tũmaũndũ. Rĩu wĩna official document ĩyo ya official search rĩ, na kĩbandĩ kĩrĩa kĩa mwene rĩ, no mũthiĩ ũrĩa mwagiri rĩ, no njuge mũthiĩ kwa wakiri Nake wakiri amũgaide hau hangĩ, mwandĩkanĩre sale agreement na ũrĩa mũkũrĩhana. Rĩrĩa mũkarĩkania kũrĩhana rĩ, mũndũ ũyũ mwene mũgũnda rĩ, nĩ athiaga kũndũ gwĩtagwo land board ya area ĩyo, akoya kĩndũ gĩtagwo consent to transfer this land rĩu to Mũchoki. Rĩu ko mũgũnda uma wa Mũrĩithi rĩ, ngũthiĩ kũrĩa kwa board, nga apply, tũgathiĩ na mũtumia wakwa na ciana, nawe ũgoka, ngorio nĩ andũ arĩa me hau. Kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ na DO, cibũ wa area, headman na athuri a area arĩa makũĩ, nĩguo bamenye mũndũ ũcio nĩwe mwene mũgũnda. Ake agree rĩ, mũkaheo official consent ya gũ transfer. Rĩu koguo rĩ, mũico wa ũhoro, we mũgũri rĩ, warĩkia kũrĩha ũyũ rĩ, niĩ ndakwenderia rĩ, ũkũbatara ũkorwo rĩu na consent ĩrĩa tuoya kũrĩa kwa land board, mũsign transfer forms na acoke aheane original title deed. Na nĩkĩo njugaga kaingĩ rĩ, nĩ wega kũrutĩra mawĩra maya kwa wakiri, tondũ mawakiri nĩ moĩ maũndũ maya, tondũ na maũndũ marĩa maingĩ mokagĩra rĩ, nĩ mokagĩra nĩ harĩa twendaga kũhũra shortcut. Kaba ona ũthiĩ ũrĩhe wakiri 5,000 nake, tondũ nĩ mũndũ wĩ wĩra ũcio rĩ, nĩ akũhota gũkũruta wĩra ũcio wega biũ. Rĩu koguo wacoka waheo document icio rĩ, ũthiĩte kwa wakiri kana tuge onokorwo nowe individual rĩ, rĩu ũcoka ũgathiĩ ũgagĩcitwara kwa land igagĩkwo verification, ũkaheo kĩrĩa nyamũ ĩno twĩtaga stamp duty, ũkerwo ũthiĩ ũkarĩhe, rĩu ũgacoka ũhe transfer title ĩgakiuma na rĩtwa rĩaku. Ĩĩ. O tũrĩ hau harĩ ũgũri wa mĩgũnda kũrĩ andũ kĩũmbe rĩ, rĩmwe Mũcoki nĩ agũra mũgũnda na nĩ egwatĩra rĩ, hihi ena nginya taito, no ningĩ thutha ũcio hoka mũndũ ũngĩ arĩ na taito yake na akiuga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ gĩakwa. Rĩu kwahana ta gwakorwo kwĩna taito igĩrĩ igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda, na ũhoro ũcio ũgathiĩ igoti-inĩ, na nĩ tũiguĩte macira maingĩ mũno. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩhanĩka nĩkĩ? Okay, harĩ maũndũ merĩ gũthiaga na mbere. Wa mbere kũrĩ reke njuge nĩ ũkora ũkoragwo ho. Wa mbere rĩ, harĩ mũndũ, nĩ tuge mũgũnda nĩ wa Mũrĩithi, arenda kwenderia Mũcoki, hagoka mũndũ ũngĩ agetua nĩwe Mũrĩithi. Mũndũ ũyũ akabũnji kĩbandĩ gĩakwa, koguo rĩ, wathoma rĩtwa rĩake rĩtwa rĩake rĩandĩkĩtwo Samuel Mũrĩithi, no tondũ we ndũĩ Mũrĩithi ũrĩa ahana rĩ, sura rĩ, ũyũ ũngĩ Kamau ũyũ rĩ, ndagũgĩtwo no Mũrĩithi, no nake rĩ, agũkorwo athondekete title fake, tondũ title ĩrĩa original ĩna ũ Mũrĩithi, no nĩ ũĩ kũrora on paper ndũngĩmenya ĩno nĩ fake na ĩno nĩ kĩrĩa. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, wathiĩ kũrĩa kwa land gwĩka search rĩ, search ĩriuma na rĩtwa rĩao rĩa Mũrĩithi, no tondũ mũndũ ũyũ etuire nĩwe Mũrĩithi rĩ, thĩrĩ ndũkĩra no njega. Search ĩrauma na ũhoro wa Mũrĩithi, no nĩ ũyũ nĩ Kamau. Ĩĩ, no Kamau ũyũ rĩ, thaa ici rĩ, kĩbandĩ gĩake andĩkĩte no Mũrĩithi. Mũrĩithi. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Rĩu we rĩrĩa ũgagĩthiĩ na mũkagũranĩra, wathiĩ kũrĩa kwa land rĩ, maũndũ merĩ no maumĩre. Title ĩkamenyeka nĩ fake, ũkamenyera hau atĩ nĩ wakonwo kĩ, ĩ tondũ wakinyio kũheo title ĩrĩa yake original fake, mwarĩkania kũmũrĩha. Rĩu atwara kũrĩa kwa land rĩ, title ĩkaumĩra nĩ kana hihi ĩtaumĩrĩte rĩ, kũringana na ũrĩa wamũrĩhĩire rĩ, wambĩrĩria gũthiĩ gwaka kanyũmba gaku harĩa rĩ, Mũrĩithi ũrĩa original agoka akoria Mũcoki, nũ ũraka mũgũnda wakwa? Ũkauga nĩni. Mũgũnda wakwa ũraka nĩkĩ? Aca, ndĩragũrire kũrĩ Mũrĩithi, no nĩ Mũrĩithi Kamau. Rĩu hau nĩ harehaga kaũndũ kau ũguo. Ĩyo kaingĩ nĩ ĩnyitĩkaga na ihenya, tondũ hihi nĩ ũkũ verify kĩbandĩ, no verify details cia kĩbandĩ na nginya bank details cia mũndũ ũcio ĩ bengi, maũndũ ta macio ũguo. No ĩrĩa njũru mũno rĩ, nĩ ĩrĩa ĩngĩũka hena association na andũ a kũrĩa kwa lands, tondũ arĩa kwa lands rĩ, makũruta copy ĩrĩa yaku twĩtaga ya green card kũrĩa mũgũnda-inĩ. Koguo rĩrĩa ũrĩthiĩ gwĩka search rĩ, ĩriuma na rĩtwa rĩa Kamau, wĩcirie nĩ rĩega, nĩ tondũ kĩrĩa original green card ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa njega biũ rĩ, ĩkeherio. Green card nĩ marũa marĩkũ hihi? Green card nĩ copy ya ũhoro, reke tuge atĩrĩ, nĩ document, nĩ backup document ya mũgũnda ũrĩa waku kũrĩa kwa Ministry ya Lands. Yugaga Ĩheanaga mũgũnda ũyũ ũhoro nĩ wa wothe. Mũcoki. Ĩhana atĩrĩrĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, we mwene mũgũnda rĩ, ũheagwo title deed, karatathi kau, copy ya title deed ĩno na maũndũ mayo mothe rĩ, marĩa matigagwo kũrĩa kwa lands rĩ, matitagwo title deed, metagwo green card. Ĩyo nĩyo ĩkuĩte ũhoro wothe, tondũ nĩyo ĩheanaga ũhoro wa mũgũnda ũcio kuma kĩambĩrĩria kĩaguo ũrĩa wothe yũkĩte. Koguo rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo ta rĩu ũrona ũngĩte kĩbandĩ gĩaku, ndũtindaga ũgĩthiĩ kũhũrwo mbica ĩngĩ, ũthiaga ũkaheo kĩbandĩ kĩngĩ, tondũ information yaku rĩ, ĩrĩ kũrĩa backup. Rĩu nĩyo ĩyo green card. Rĩu koguo ũngĩeheria green card ĩrĩa rĩ, wĩkĩre ĩngĩ harĩa fake rĩ, ĩkuma na details iria we niĩ mũndũ ũrĩa ndirenda, na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njũru mũno, tondũ nĩ wonaga macira mathiĩ mũno, tondũ Title nginya no yume title kuma kwa land kũringana na green card ĩrĩa ĩhana. Rĩu koguo kũrĩkorwo na andũ erĩ maraclaim mena title igĩrĩ ciumĩte kwa land. Na nĩ title cia kuma kũrĩ Kwa rũhonge rwa land. mĩgũnda. Rĩu haha cira no makorwo rĩthiĩ, na nĩkĩo igua rĩu cira nĩ wathiĩ, registrar nĩ etwo, tondũ no mũhaka nake oke aheane ũhoro kũrĩ na title igĩrĩ atĩa. Rĩu nao magagĩcoka kũrĩa bairo-inĩ ciao magakĩrora, hihi no ũkorwo mũkoro ũrĩa warĩ kũrĩa kwa lands, title ĩrĩa green card ĩrĩa njega nĩ yacokirio, rĩu ĩno yahũthĩrĩtwo nĩguo ĩgũkoni ĩgateo. Rĩu mwagĩkinya igoti-inĩ, nĩwona rĩu kũrĩ gĩkinya handũ hahĩtũke we nĩwakĩũrĩire, tondũ ĩrĩa nĩ yagĩcokirio ĩrĩa njega. Koguo maũndũ macio merĩ, impersonation, mũndũ agetua nĩwe mwene, nĩyo most common, tondũ ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa kwa lands rĩ, nĩ hinya na nĩ high level, nĩ Nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩa igũrũ mũno. Koguo ĩrĩa kaingĩ andũ mabacaga mũno rĩ, nĩ ĩno ya mũndũ gũkwenderia mũgũnda agetua nĩwe mwene. Koguo haha nĩ kũ-verify mũndũ ũyũ we mwenyewe nũ. Ĩno no ũkĩ-verify through bengi, ona kĩbandĩ gĩake no verify kwa registrar wa ibandĩ hau, tondũ hau noho hau ũngĩkonerwo rĩu nĩ watee, tondũ mũndũ ũyũ no gũkĩũra akĩũraga, ndũcokaga ũkĩmuona rĩngĩ. Tũka rĩu harĩ sacco, andũ nĩ manyitanĩra, nĩ macanga, nĩ mauga nĩ tũkũgũra gacunjĩ ka mũgũnda handũ hana, na mathiĩ na magũranĩra. Mũtaratara ũcio wa aya monganĩte marĩ sacco gũkorwo makĩgũra nĩ mũgũnda kũringana na watho rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ? Reke tuge wa mbere, sacco hasarĩ, sacco nĩ saving and credit cooperative society. Sacco ndĩrĩ hinya wa kũgũra mĩgũnda kana gwĩka investment, tondũ kĩwatho rĩ, wĩra wa sacco nĩ gũteithia members gũsave na gũkomba gũthiĩ kwĩkĩra maũndũ mao. No rĩu ũrĩa sacco ciĩkaga rĩ, magĩaga na investment arm. Reke tuge makagĩa na mwena ũmwe wao makauga ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria members ao kũgũra mũgũnda, na makabomu tuge kagurubu kangĩ hau ũguo. Rĩu ĩno group rĩ, nĩyo ĩkũgũra mũgũnda nĩguo members magete. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Na sacco rĩ, no ĩgĩteithie individual member na kũmũhe rũni akagũra mũgũnda na kũu nja. No rĩu ĩrĩa njega mũno rĩ, nĩ ĩno ya sacco, andũ manyitanĩte magathiĩ makagũra mũgũnda arĩo, kana officials anyu a sacco rĩ, arĩa mũthurĩte harĩa investment arm-inĩ mwena ũrĩa rĩ. Ta rĩu reke njuge keheana example ta rĩrĩ, nĩ ũiguaga andũ ta maretwo Stima Investment Sacco makĩgũrĩra members yao mĩgũnda, kana ona ithuĩ no twĩkaga ũguo na Angaza Africa Sacco. Twagũra mũgũnda through arm itũ ya Angaza Real Estate rĩ, andũ arĩa rĩu makũheo tũkũmajoin hamwe tũkagũra mũgũnda. Na advantage ĩyo ĩkoragwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩaga na mũgũnda na bei njega, tondũ mũrakĩgũra at cost, mũkagayana, mũkanyita tu, mũgekĩra expense iria mwahũthĩra. Koguo rĩ, mũgũnda ũngiumire 500 rĩ, ũgakorwo ũrĩ member wa sacco rĩ, wagũra 400, tondũ mũragũra mũrĩ members. Na sacco nĩ njega mũno, tondũ tũmathĩna tũngĩ hihi tũkagĩra mũndũ arĩ ũmwe rĩ, no tweherio, tondũ nona mũrĩ andũ atano tuge mũkĩgũra, o mũndũ nĩ ena kaũndũ oĩ. Koguo kũhenio mũrĩ atano rĩ, wĩna hinya gũkĩra gũkĩhenio ũrĩ wiki. Rĩu koguo sacco nĩ njega mũno. Uga nĩ njega, no rĩu nĩ thĩna ũkagĩra ha rĩmwe, hihi mũrĩ o sacco-inĩ ĩyo, kana hihi nĩ mwagũranĩra mũgũnda mũrĩ hamwe rĩ, nĩ mũkinya handũ mũgatua mũkona mũgũnda ũyũ reke tũwendie, no rĩu amwe anyu marenda mwendie, arĩa angĩ matirenda mwendie, na hau nĩho andũ manjagia gũkorwo makĩhĩtanĩria kumana rĩu na ũkendio mbia cigana, ũkendio rĩ, mbia icio igũcoka atĩa. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩguo ũrĩa ndingiuga rĩ, sacco kana any association ya investment rĩ, officials nĩ andũ very important, tondũ nona mũgĩkorwo mũrĩ andũ tuge 50 rĩ, mũtingĩgĩkiuga atĩ mũrĩthikagĩrĩria o mũndũ. Andũ 50 mangĩrwo o mũndũ aheane kĩrĩa gĩake rĩ, mangĩkorwo mena maũndũ maingĩ mũno mũndũ akuga. Koguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa important mũno ndingiuga rĩ, nĩ officials magakorwo mena interest ya members at heart, nĩguo mageka maũndũ marĩa mothe mareka rĩ, mageka makĩmenyaga atĩrĩrĩ, tũreka tũteithie ithuĩ na members othe, nĩguo na hangĩkorwo hena mũndũ ũmwe ũrakĩbinga rĩ, majority harĩ rĩu hekinyaga hagerwo atĩrĩrĩ, the majority win, the minority have been heard, nĩguo ona decision ĩrĩa ĩrĩmĩkwo rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩrateithia majority, tondũ kuo nĩ hinya mũno atĩ andũ 50 othe makorwo nĩ maiguithania kaũndũ, no harĩgĩa na mũndũ ũkũgĩa na kangarari hanini. No ũndũ ũrĩa important mũno rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo nĩguo ũteithie ngurubu ĩrĩ yothe hamwe. Koguo magĩkinya nĩ gwĩka ũrĩa rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, magĩkinya hihi nĩ marenda kwendia mũgũnda ũcio rĩ, nĩ meke kĩndũ gĩtagwo openness, nĩ ma advertise mũgũnda, nĩ metie andũ maheane ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa tũngiuga ti ta tenda, no tuge atĩrĩrĩ, invite andũ maheane bei. Mũgakinya harĩa mwĩ mũcemanio muge atĩrĩrĩ, Mũcoki atũhete mirioni 100, Mũrĩithi mirioni 90, mũkwenda twenderie ũ? Ĩrĩ no rĩu monania njĩra njega, rĩu andũ magakĩangiri ũguo nĩguo hatigagĩkinye atĩrĩrĩ, kũrĩ members amwe marauga atĩrĩrĩ, aca, arĩa twathuririe a Mũcoki na Mũrĩithi rĩ, ai, nĩ maratwara ũru. Hau nĩho hakoragwo hena gathĩna. Tukĩrĩkĩrĩria, mathaa nĩ maratũtindĩka mũno harĩ na ndũmĩrĩri na harĩ mũndũ ũroria ũroria atĩrĩ, ngũrani ya sacco harĩ ũgũri wa mĩgũnda na kambuni cia kwendia mĩgũnda, kwa mũhiano ũhoro ũrĩa ũrakoretwo kuo ciumia cigana ũna hĩtũku, ũhoro wĩgiĩ Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, no nĩ kũrĩ na sacco na nĩ kũrĩ na kambuni cia investment cia real estate. Ngũrani ya kambuni ici nĩ ĩrĩkũ? Njĩtĩkĩrie hena example na ta ithuĩ, tondũ nĩguo ngũhota kũheana. Njugie atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twĩ na sacco tũmĩtaga Angaza Africa Sacco, na nĩ tũrĩ na Angaza Real Estate. Na reke tuge kwĩna, reke heane example ĩyo wauga ya rĩrĩ ya Kĩhiũ Mwĩrĩ Land Buying Company. Tene land buying companies rĩ, nĩ andũ makanyitana makagũra mũgũnda ũmwe mũnene, mũgacoka mũkagayana. Koguo rĩ, mwanyitanaga mũkaheo shares, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, Mũcoki ena share 5, na share ĩmwe nĩ ĩka cigana? Nĩ ĩka 1. Koguo korwo ena share 5 rĩ, wĩna ĩka cigana? 5. Ĩyo nĩ land buying company. Inyuothe mwanyitana, mwaheana mbeca igũre mũgũnda ũrĩa, mũcoke mũgaĩrwo kũringana na mũndũ na shares ciake. Rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ, hakagĩa na andũ akoroku. Iria shares ciaheanirwo rĩ, Mũcoki arĩhire shares 5, nĩ arenda gũtunywo, kana mũgũnda nĩ wagĩire goro, nĩ kũrenda kũgĩo na ka, hakagĩa shares ikongererwo makĩria ya mũgũnda ũrĩa. Koguo mũgũnda wabatiĩ gũkorwo wĩna shares 100 rĩ, cirutĩtwo shares 200. Aya 100 makũrutĩrwo mũgũnda kũ? Na nĩguo kũrathiĩ na mbere Kĩhiũ Mwĩrĩ. No njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu Angaza Real Estate Company rĩ, ici ikoragwo irĩ company private. Ithuĩ mũgũnda nĩ ithuĩ tũgũraga, tũgakũ invite we ũke ũgũre mũgũnda witũ. Koguo rĩ, no nyita difference ĩrĩa we Mũcoki rĩ, nĩ ithuĩ twĩna title. Rĩu we woka kũgũra mũgũnda witũ, tũgagũtinĩria gĩcunjĩ gĩaku kũringana na ũrĩa wagũra. Ũkauga niĩ ndiendaga kuota, ũkarĩha mbeca cia gakuota. Ũngĩ Kamau akauga arenda nuthu, tũkamũhe nuthu. Mũciri akauga arenda 3/4, ũguo. No mũgũnda already nĩ wau kambuni, no ta mũndũ individual, reke tuge no we woka wagũra, no nwanyita land buying company nĩ yanyu, inyuĩ nĩ inyuĩ ene, koguo mũgũnda nĩ wanyu. Nayo njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu sacco rĩ, ta rĩu ithuĩ Angaza Africa Sacco rĩ, ĩteithagĩrĩria members kũgũra property ya Angaza Real Estate ũtarĩ na security ĩngĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ twĩ naguo rĩ, nĩguo security yaku. Koguo mũndũ angĩũka Angaza, akorwo arĩ member wa Angaza Africa Sacco rĩ, na nĩ arenda mũgũnda rĩ wa Angaza Real Estate rĩ, koguo ithuĩ rĩu Angaza Real Estate rĩ, nĩ ithuĩ investment arm ya sacco. No nginya wambe ũingĩre. No mũhaka ũkorwo ũrĩ member rĩu wa sacco. Rĩu sacco ĩkoragwo ĩrĩ independent. Ithuĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, twĩna member witũ ũrenda mũgũnda wanyu Kabati, tuge for example, na tũrenda mũmũhe mũgũnda ũcio. Sacco magatũrĩha, magatigwo na mũndũ ũrĩa marĩhanage kĩ kahora kahora. No nake mũndũ ũrĩa rĩ, handũ harĩa watagio a lot of tuge security rĩ, ndarĩ na security ya gwĩtio, tondũ mũgũnda nĩ witũ. Koguo nĩ twĩkaga na security nginya akarĩkia kũrĩha sacco. Sacco matwandĩkĩra marũa makauga tũ release rĩu document ciake, tũkamũreleasera. Koguo he ngũrani ithatũ: land buying company nĩ yanyu, real estate nĩ private, na sacco nĩ private no ĩgakorwo na investment arm ya gwĩka ũrĩa. Kia mũico biũ, na tũcokie kwa ihinda rĩa sekendi ta 5 tu, nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na ngũrani ya thogora wa mĩgũnda ũguo? Gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩrĩ na goro, Mũrang'a ĩrĩ na raithi raithi, kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa ta Nyĩrĩ ĩrĩ na raithi mũno makĩria. Nĩ gũkorwo na kĩama hihi kĩrakorwo gĩkĩrũmbũiya thogora wa mĩgũnda ĩno, kana mũndũ endagia ũrĩa akwenda? Reke tuge kaũndũ kau, na tũrĩ andũ endia mĩgũnda nĩ twĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno, tũkauga no twende kũgĩa na association ya kũregulate maũndũ macio, tondũ currently, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ demand and supply. Kũrĩa kwĩna demand, tondũ rĩu kaingĩ demand nĩyo ĩtũmaga kĩrĩa mĩgũnda ĩthiĩ na goro. Rĩu Mandera rĩ, gũtikĩrĩ na demand. Rĩu ũngĩthiĩ mũgũnda wa ĩka 100 rĩ, nĩ ũkwenderio 10,000, gũtirĩ mũndũ ũrawenda. No rĩu haha ithuothe harĩa tũrenda rĩ, nona rĩu tondũ we are the rules of demand and supply, harĩa tũrenda mũno rĩ, toguo hakĩgĩa goro. Koguo reke njuge currently hatirĩ, nĩ market forces. Ĩĩ, na ũrĩa ũraigua na nĩkĩo monaga na hihi broker magakĩambatia mũno. Koguo handũ kũgũra mirioni 2 ũmũthĩ, niĩ gũka rĩ, ngagũra mirioni 2.5 rũciũ. Hatirĩ kĩrĩa. Koguo no njuge hau tũkwenda ithuĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda mũno twĩcirie ũrĩa tũngĩform nginya ta association, nĩguo ĩkahota gũkorwo ĩkĩregulate, na nginya nĩguo tũhote kweheria rĩrĩ andũ arĩa mahenagia andũ, tondũ rĩu hau nĩho nao andũ acio mahenagia andũ mathũkagia andũ andũ arĩa ega. Rĩu koguo mũndũ aigua aroka kũgũra mũgũnda kambuni-inĩ agetigĩra, tondũ hihi harĩ kambuni yarĩ ya maheni yekire atĩa, yamendeirie, mũthenya ũngĩ makĩhinga mĩrango. No njĩre andũ atĩrĩrĩ, matigetigĩre kũ-invest, mathiĩ na mbere na kũ-invest. Nĩ kwega mũno kũ-invest na mĩgũnda, na magerie kũ-invest na very genuine companies, na nĩ ndama invite moke onokorwo nĩ gwitũ Angaza Real Estate, tũkũmenderia mĩgũnda genuine. Thank you mũno. Ĩĩ, karibu sana. Twarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda thima tũtinakorwo tũkĩrĩkĩrĩria igũrũ rĩa ndereti rĩothe, maũndũ nĩ maingĩ, ciũria nĩ nyingĩ mũno, no twakĩgeria tũcokie iria cia njamba kana iria nene. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana nĩ thĩna ũkoretwo kuo na nĩ thĩna ũroneka ta tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo nginya rĩrĩa hihi mĩtaratara ngũrani ĩgakorwo ĩkĩhagĩkwo nĩ thirikari kana hihi kambuni ingĩ ngũrani, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩhũranwo naguo kaimana. Nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Nĩ tũkorwo tũgĩikĩria hanini, tũgĩcokereria tũcokererie na mohoro makĩria mbere ya tũrĩkĩrĩirie mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Nĩ imwe cia ndũmĩrĩri cianyu ndĩrakorwo ngĩrongoreria haha, na nĩ tũkũgeria tũkorwo tũgĩthoma cigana na mbere ya tũrĩkĩrĩirie mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kambuni kana kambeini ya mwanya nĩ yambĩrĩirie mwena wa Voi kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera. Kambini ĩyo ĩrongoreirie kũmenyithia mũingĩ mwena ũcio na nginya bũrũri mũgima ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩikarania na nyamũ cia gĩthaka nĩguo itige gũkorwo ikĩmagia. Thĩna gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na ithaka nĩ wongererekaga makĩria nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩagarũrũka. Nyamũ cia gĩthaka nĩ cithiaga gwetha maĩ. Itanya-inĩ rĩa kũnina nguruhanio gatagatĩ-inĩ ka nyamũ na andũ, mũcemanio nĩ ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũthomithia atongoria a mwena ũcio bata wa nyamũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Climate change yahota kũrehe kĩrĩa twĩtaga human wildlife conflict, nĩ ũndũ andũ, for example, mambĩrĩria kũ-encroach kũndũ kũrĩa nyamũ ici cithiaga kana cikaraga. Climate change yoka ũguo nĩ kuga pasture land ya nyamũ ici nĩ kũnyiha, na nyamũ ici nĩ cikwambĩrĩria conflict na humans. So climate change ĩkũrehe human wildlife conflict nĩ ũndũ wa ũguo. James Maina nĩ mũtongoria wa Intersave Kenya na nĩ augĩte atĩ nĩ megũthomithia andũ a kaunti ĩyo, kuona atĩ nĩkuo macira ma nyamũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie makoragwo mũno. Gũkũ Taita Taveta, for example, mena problem nyingĩ mũno cia especially cia agriculture, cia food security na cia maĩ. Na climate change adaptation ni mahota magĩtũmĩra climate change adaptation mahota gũthondeka issues ici. Na nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ na thĩ yothe, Mwangi nĩ augĩte atĩ nĩ mekũhungura kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo mamenyithie a Kenya ũrĩa mangĩgitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ wega mũno nĩ riboti ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Maina igũrũ rĩa kambeni ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndereba ũmwe na andũ erĩ nĩ mahonokire ciarera thutha wa rori ya gũkua maguta ĩrĩa mauma kũrega mburĩki na kwanjĩrĩria gwakana mwaki. Mburĩki cia rori ĩyo kũratuĩka irahĩire kana iranjia kũruta thandĩ hakuhĩ na kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Gulf kũrĩa mwena wa Meru, hakuhĩ na mũciĩ wa Meru. Gĩcanjama kĩu nĩ kĩrathararirie mĩhang'o ya kũnyuĩrwo kana mĩhang'o kĩnyuĩro-inĩ kĩu, no andũ acio nĩ maraumire na mũingĩ ũrakorwo ũgĩteithĩrĩria ndereba ũcio gũkorwo ũkĩhoria mwaki ũcio. Lau Muthoni ũrĩa nĩ mũruti wĩra kĩnyuĩro-inĩ kĩu augĩte atĩ rori ĩyo ĩrarehaga maguta ceceni-inĩ ĩyo ĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraguraririo hĩndĩ ya mũtino ũcio. Gari ambalo lilikuwa limeleta mafuta, petroli pamoja na diesel likaweza, maana limetoka mbali, brake pads zikashika moto. Lakini tunatahadharisha wananchi wa Kenya, kisa ambacho kimetokea leo, wao wanajitenga, maana wote wamevutiwa na hiyo kisa wakaja karibu, lakini ilikuwa hatari kwa maana hawana mafunzo ya kujitetea katika janga ambalo limetokea. Kwa hivyo nimeomba kukitokea jambo la Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha mũtambũrũko witũ wa mohoro mathaa maya ma mĩaraho. No tũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri cigana ona kũringana na ũrĩa ũrakorwo ũgĩtũtũmĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri, nĩyo 22488. Harĩ mũndũ ũroria haha kana ũhoro wĩgiĩ ũgũri, kũgũra mĩgũnda kũhĩtũkĩra shares. Ũhoro ũcio nĩ ũtũire na twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Harĩ ũkĩ ũrauga haha kũ nĩ gũkoragwo na masurvey matathomeire ũhoro ũcio, makoragwo magĩũka gũthima mĩgũnda. Ũcio no ũmwe wa ungumania kana maũndũ megiĩ ungumania marĩa ngũrani makoragwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩa ũngĩ ningĩ haha ũrarĩrĩria ũhoro wa rũgano rũu twakorwo tũgĩkũmenyithia igũrũ rĩa mwĩrĩ ũronekire kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Arauga to mwena wa Nyĩrĩ maũndũ ta macio ma andũ kũragwo na gũteo makoretwo makĩhanĩka. Arauga gĩko kĩu nĩ kĩrĩgĩte kũhanĩka mwena wa Naikuru. Nĩma nĩma, maũndũ macio nĩ makoragwo makĩhanĩka mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. Tũrakũhoya na gĩtĩo thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra, gũtwarĩria kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri, nĩyo 22488, kana nginya kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya social media. Page itũ ya Facebook nĩ Inoro TV, nayo Twitter handle itũ nĩ @InoroTV. Niĩ njĩtagwo Mũrĩũki wa Mũcoki, ngakwendera wĩroreri mũkaru.